Reke njuge Ngai mbere ya maundu mothe. Tondu reke ngwire atiriri, no muture na mundu reke njuge uguo na njitikirio tu njuge uguo, nie ndira crowd chase. Nie kwaja nyamu ciakwa cia crowd chase ni imenyekaga raithi muno that I am crowd chasing. This is a serious issue by the way. Ira gitete mwiritu uyu biu ni andu aria mamutaraga. Nona tumundu tuone ati niliona Deno mahali alifanya hivi, alienda hivi. Andu acio nio mamutete. Tondu nie kezia hingo ciothe kuma inde tuhikaneti nake miaka 3. Ni ndari anyita muthenya ono mwe na muhiki uguo. Ndari no mato make akwa ategeire kirindi. Tariu inge post kindu ona korwo ni mbica yakwa one ati ni ra comment undu muru abagia kumaka. Nona riu we uguo niguo akoragwo gutegera ki andu matu. Riu ngori atiriri mundu wa Ngai agitegera kirindi matu uria marauga ri mucicio no uture mucie wakwa wi thina umwe ni ndi muini na no nginya support andu no muiritu ucio ndendaga postire muiritu ono mwe link eni gutiri mundu endaga muiritu ono mwe postire link yake tani postira mundu shokora kwaja na ingitisha post link iyo irehaga thina pio na nikezia nende mwendete na nende muhete giteo ari time ario teyo agathi akaria riu ona nginya gucoka no ni hinya enda nogetio nini riu ni ndakinogete mbere kai ndanogete mbere riu nginya undu uradia riu undu uria riu muru muno riu makiria ri riu no imagine nie ngioya ikinya ria kuhura mwana wakwa mwana utakinyitie nginya miaka 2 ati ngamuringithia thi riu maundu ta macio ri no maguture kwaja wamenya nduri undu-ini ta ucio ukaigua to gukua